Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩra na hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Mũgambo wakwa ndũrĩ ũragĩra no nĩndĩragĩcokia ngatho tondũ nĩ ũrahoera na kĩũndũ gĩkĩ no gĩgũthira nĩgetha tũkĩambĩrĩria kwaranĩria wega. Ũguo mũthĩ ndũgagĩthikĩrĩrie mũgambo, thikĩrĩria ciugo cia rwĩmbo rũrũ. No ti rwĩmbo, nĩ mahunjio twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ ekũmĩrĩria ngoro yaku. Ĩno wiki nĩ ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ. Nĩndehete mũrata wakwa ndĩraruzire, a very close friend, mũndũ wakwa tũrĩ arika, mũndũ wana support mũno biacara-inĩ, no nĩndĩrakena ndamenya atĩ gũtirĩ ũngĩikũrũka, gũtirĩ kũraihu mũno ũngĩikũrũka Ngai atarĩ hamwe nawe. Ũguo nĩguo tũronaga mũthenya wa ira, atĩ gũtirĩ depth ũngĩikũrũka Ngai age gũgũteithia. Na reke ngwĩre my brother na my sister, tokorwo wanetigĩra ingĩbutwo wĩra ũcio ngore ngĩthamia ciana ciakwa kuma private school anga nĩndamatwara pub, gũtirĩ irima ũngĩikũrũka Ngai age gũkorwo arĩ hamwe nawe. Na Ngai maita maingĩ ndacemanagia na ithuĩ kũrĩa parish-inĩ ya Firaũni rĩrĩa tũrarũa bara tũkahotana, rĩrĩa tũraugĩrĩrio ngemi nĩ atumia na airĩtu arĩa makoragwo kũrĩa ikuru kana kũrĩa parish-inĩ. Ngai acũnganaga na ithuĩ tũrĩ aika tũkĩrĩithia ng'ondu ta Musa ũrĩa tũnganire nake akĩrĩithia ng'ondu ti ciake, arĩithagia ng'ondu cia mũthoni-we Jethro. No nĩ kũrĩ gĩconoko na gĩconoko we, ndingĩkĩmaindi gũkorwo ngĩrĩithia ng'ondu ciakwa, no rĩu thiĩ kwa ithe wa mũtumia ndĩmwĩre maũndũ mathũkĩte, he kĩbarũa ndĩithagie ici ciaku. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ mũno, no Ngai atũnganire na Musa thĩinĩ wa ũhũthũ wake. Ngai atũnganire na Musa thĩinĩ wa kũhotwo gwake. Ngai atũnganire na Musa aikũrũkĩte harĩa harĩ hariku mũno. Na rĩmwe nĩ wega kũrerwo na thĩna tondũ niĩ ona mũthĩ ona maũndũ mangĩthũka atĩa nĩ njĩraga ngoma ndũngĩnjikũrũkia makĩria harĩa ndarĩ. Hihi ndakomagĩra mĩtĩ ta pillow, ndũngĩnjikũrũkia makĩria ya kũu. Ũguo reke ngwĩre there is no room, gũtirĩ kũriku mũno ũngĩikũrũka Ngai age gũkorwo arĩ hamwe nawe. Na on the same line Daudi hĩndĩ ĩmwe akĩaria atĩrĩrĩ atĩ rĩu ndigũtiga gũikũrũka harĩa rũ ona ingĩara gĩtanda gĩakwa kwa ngoma Ngai arĩkoragwo hamwe nani. Ngĩthoma ibuku rĩa Thaburi 139 kana 139 nyambĩrĩrie mũraini wa mũgwanja maandĩko maroria atĩrĩrĩ, nĩ Daudi aroria ciũria ici, nĩ kũu ingĩthiĩ njeherere roho waku? Nĩ kĩũria aroria. Ingĩũrĩra kũu nyume ũthiũ-inĩ waku? Ingĩambata thĩ thiĩ igũrũ we ũrĩ kuo? Ona ũngĩambata ũthiĩ kũ? Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno we ũrĩ kuo? Ingĩũmbũka na mathagu ma gũgĩkĩa? Ingĩthiĩ gũtũũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria kũndũ kũraya mũno? Ona kũu guoko gwaku nokuo kũngĩndongoria, guoko gwaku kwa ũrĩo gũkĩnyite kũnũmĩtie. Nĩ Daudi ũroria ciũria ciaroria nĩ kũ ingĩthiĩ ngweherere? Nĩ kũ ingĩthiĩ njũranwo nawe? Nĩ kũ ingĩthiĩ kũraihu nawe? Nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩngora ũkweherie kuma kũrĩ niĩ? Nĩguo aroria atĩ ona ingĩara gĩtanda gĩakwa kwa ngoma kũrĩa kũriku mũno gũtuĩke nĩkuo ũrĩrĩ wakwa ũrĩ, Mwathani ũrĩ o hamwe naniĩ, we ũrĩ o kuo. Na ndĩ haha ngũmĩrĩrie atĩ gũtirĩ kũriku mũno we ũngĩthiĩ Ngai akorwo atarĩ hamwe nawe. Kwĩ brother wĩrĩgĩte hĩndĩ ĩmwe kũnyitwo, ũrĩa makoretwo magĩteka andũ ĩretwo kidnapping, agĩikio ngari na akidnapwo agĩthiĩ agĩkora mĩkuru gũkũ Nairobi, njiuga nĩ kũrĩ kũndũ kwĩ mĩkuru, kũndũ kũriku mũno na thĩ, agĩtwarwo kũndũ agĩthikwo na gũkũ mwena wa Eastlands, agĩthikwo agĩthiĩ agĩkora nĩ kũndũ kwenje nĩ miungu na kũrĩa thĩ, na nĩ akorire kũu nĩ kũrĩ andũ moraganagĩrwo na kũu. No kũmenya nĩ atĩa nĩ brother no nĩ amenyera maandĩko maya atĩ gũtirĩ kũriku mũno ingĩthiĩ Ngai akorwo atarĩ hamwe naniĩ. Ndamenyaga atĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩu kana mũnene wa ekina wa acio marutaga mawĩra macio na ngĩkorwo ũyũ ũmwe wona nĩ ũrandirikania Ngai no akwendete na gũtirĩ kũriku ũngĩthiĩ Ngai age gũkũhonokia.
na umwe wao akilia raisi yule ni ndimui no amenya ni makihubite matironekana na gekira munini wake uria mumweherie muno na ihenya muno guku ndiko urende muoi uria nahunjeria uria nahe kiugo ucio brother akiumerirwo we nduru wa guku ni kuri umwe kumenyire tondu wanahunjeria reke ngwira my brother na my sister gutire kwa ngoma ngithie Ngai akorwo atari hamwe nawe na tokorwo ndirakwariria we na wari muno kiugicoka ukigwa unyuite njohi ukanywa bangi ugeka maundu gakinya muture waku kahingicana gutire kwa ngoma ngiikuruka Ngai agigutungana hamwe nawe na ciake gutire kundu itangigukinyira tokorwo urerora wegerekania na uria wari rire wari CU we high school werora umuthi na haria wari ukona na ikurukira kwa ngoma biu tithero we warite gitanda giaku kwa ngoma Ngai yakwira gutire kundu ngiikuruka wenda waku utangicemania hamwe na nie gutire undu wagire no korwo gitigira ati gwikura iguo ngithie urire Ngai tha ciake no tugi wake no igwetereire nigetha ikunyitirire muthenya wa umuthi ono ngiara urire waku kwa ngoma ono ngiara gitanda giaku kwa ngoma kuu tha cia Ngai no igugukinyira ndugetigire gutire kundu ngoma ngigutwara tha cia Ngai ingikorwo itari hamwe nawe ndugature muturire wa guoya wihoke Mwathani reke tuhoe nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku waturirikania ati gutire kuriku tugaikoroka tha ciaku itari hamwe na ithuĩ na gutire moritu mangitukora utagatuteithia Mwathani mwega guhotana ndawera my brother na my sister amwe marathikiriria Mwathani mararora circumstances ciao makona tari urire marite kwa ngoma Mwathani maigwire tha we garuraga maundu ma ciana ciaku garura maundu mao haria matetwo reke mambiririe gwethwo haria mariganĩire reke maririkanwo Mwathani ririkana magongona maho no ririkane mawira mana kurutira ririkana kawega maneka kangĩririkanwo nĩwe Mwathani na nĩgetha marathime na mangĩaga kawega maneka ririkana wega ũrĩa wekirwo nĩ Mwathani Jesu ũrĩa mehokete nĩndamarathima na ndamanena kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega wĩkĩrathimo no ririkane gũtirĩ kũraihu ũngĩthiĩ tha cia Ngai witũ itangĩgũkinyĩra thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku ona nĩ thengiũ nĩ gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ ngwendete na wĩkĩrathimo rathimwo nĩ Ngai asante sana thank you